Mwangi. Aka nä kairä tu ka Bishop Ben wa JCM. Uko haha, abo tiga kugeithia cio. Gerera harä igũrũ. Uka wa Mwangi. Uka. Jaroge, igwe aroka kiugaga Ngai. Ngai, red carpet, Ngai. Tageithanie. Habari zenu? Hello? Nĩmũranjigua? Njĩtagwo wa Mwangi kuma Mũrang'a. Na nĩnyendete Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia ngoro yakwa na ngagatha rĩtwa rĩa Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai mũtũra muoyo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ Ngai nĩbaitĩtwo gũkũ nĩ niĩ wa Mwangi. Eni. Thiĩ na mbere, ihinda nĩ rĩaku. Okay. Nĩ ndagĩũka gũcera gũkũ nĩ kĩrĩ gwĩka na gwĩtagwo atĩa? Ĩkutusi. Ĩkutusi nĩ niĩ wa Mwangi na nĩ ngenaga nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ngoretwo ngĩcemania namo na ngĩgoca Ngai nĩ tondũ wa gũcemania kinya na Bishop kamũthenya no karĩa gakĩ ka Juma noko karĩkũ noko gaka koguo ngakĩgoca Ngai kinya ngagĩkinya gũkũ ngaheo mweke nona nĩ angandĩkĩre mũndũ mũnene biũ ni piu waria mbere ya itonga rĩu ngagĩkena na ngagoca Ngai na ngamũnenehia koguo nĩ ngiugire ngĩũke gũkũ nĩgetha ngĩone kũrĩa mũtu umaga mũtu wa mĩgate mũtu wa ngima ngĩone kũrĩa ũkiumaga nĩ tondũ nĩ ngĩiguaga umaga mĩena ĩno na nĩ tũkĩrĩaga kabagara ngĩone kũrĩa gathondekagĩrwo na mũtu wa premium nĩ ngũkĩona kũrĩa ũgĩthondekagĩrwo niĩ ndaũrugire ndĩraigua wega mũno mũtu wa mĩgate nĩguo na nĩ mũthaka na cuarĩ niĩ nĩguo ngũcoka kũgũra ũrarutire chapo cigana nĩ ũratarire ndina kĩruga wothe no nĩ mũthaka kĩnuthu kĩu kĩrarĩ na chapo cigana ndirugagĩra family nene no nĩ mũthaka niĩ ũrangenia nĩ gũthakara sawa ũndũ ũcio rĩu ũkangenia na ngagoca Ngai nĩ tondũ ona nĩ marakũhũrĩra nĩguo mahũragĩra makuona kwanja kuma Sunday nĩ mahũraga thimũ yaku biũ ndĩ nĩ makĩnyonire kũrĩa kanitha-inĩ na nĩ magĩkenaga na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa kwendwo nĩ tondũ ti ũndũ wa kawaida aingĩ manaruma mũndũ thĩinĩ wa mĩtambo na kana kũu online-inĩ no niĩ nĩ ngenete nĩ Ngai nĩ tondũ Kenyans nĩ kũnyenda mekire atĩa manyendire kinya thĩ cia nanja makĩnyenda harĩ mũndũ wanyandĩkĩra haha atĩ nĩ werũha kuma Sunday serious ate ai unaona wa Mwangi eruhite niki enako arĩa gũkũ arĩ gũkũ mũkwĩri okay nĩguo kũrĩ nĩ tondũ Ngai nĩ anjenjeirie mũtũrĩre Ngai wakwa nĩ anjenjeirie kĩ mũtũrĩre na ngwĩra mũndũ o wothe kaba kwĩhokaga Ngai na kaba kwĩhoka hinya wa Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ acenjagia kĩ nĩ acenjagia mũtũrĩre na nĩ acenjagia maũndũ rĩu niĩ niĩ oko mũragia wa Mwangi nĩ warĩkũ nĩ wocio mũrata wa Bishop na ngakena na ngagoca Ngai rĩu Bishop atanoka rĩ ũkwenda kũmwĩra atĩa tondũ nĩ arakũigua Bishop nĩ arakũigua na nĩ arakuona nĩ arakuona Bishop niĩ nĩ ngũmwĩra Ngai aromũrathima na aromwĩka wega na especially ũrĩa wabangĩte kamũthenya karĩa nĩgetha mathiĩ kwa mũciari ũcio rĩ ndiarikana ũrĩa aretwo rĩ Ngai aromũrathima nĩ ũndũ wa ndĩtio athondekete nĩgetha mathiĩ niĩ nyendagia matawa ma Sun King nĩmo nyendagia na mũthenya ũcio nĩgetha tũcemanie na Bishop ndarĩ kwendia matawa ma Sun King koguo rĩ ngĩkinya kũinũka rĩ ngĩaga ngari ndaga ngari rĩ nona rĩu ngĩkĩrigwo nĩ ũrĩa ngwĩka ndarũgamia Nissan gũtirĩ rarũgama ndarũgamia rĩkũ gũtirĩ rakĩrũgama na nĩ 6 ĩtigĩtie na harĩ handũ rũĩ-inĩ no Ngai akĩrĩ mwega na kũrĩ ũndũ waharĩrĩirio matu-inĩ there is God in heaven kwĩna Ngai matu-inĩ ũthondekaga maũndũ kana ũharagĩrĩria maũndũ Bishop agĩũka akĩrũgama hau na makari make no akĩrĩ na nduthi rĩrĩa arũgamire akĩngeithia rĩu ngĩciria kũũra nĩ tondũ nona mũndũ wĩ nduthi-inĩ nĩ tondũ na ndiramũmenya na makari mamumĩte thutha na makari te maruto mamumĩte thutha ngĩrigwo rĩu rĩ ngwĩka atĩa ndora na gũkũ nĩ gũtukire mũndũ ndonaga harĩa kĩanda gĩitĩrĩria nyanya maĩ ngĩahota kũnyitwo nĩ kĩũru anjikie rũĩ
riu ngigikira ngigikirirerio ha O hau. reke ngikwire from that day Kuma muthenya ucio kuma muthenya ucio noguo riku Oguo uyu. wa spreadire Ĩĩ. go spread Na niwe wĩ gũkũ kwa Joy Millers. na riu ni ukona ni nie ndi guku Nĩ ũrĩ waikarĩra gĩtĩ kĩa gavana. oh ko Nĩ ũrĩ waikarĩra. nditha ikarira Mũndũ hana gatara ikarĩra ũgacoka ũgokĩra. kwa ni wa iguru ni woyo Ndokĩte. Oo. Arĩikara haha. Nona haha. Ani wa igũrũ ndokĩte agũikarĩra gĩkĩ. ai Ũguo ũrũgamĩte mbere ya gavana tondũ gĩtĩ kĩa gavana no ta gavana. Ĩĩ. he Jehova Ngai arokiheo ugoci Ehe. mwathani amukire ugoci wothe angĩkorwo nĩ niũ wa Mwangi Okay, thank you wa Mwangi. Ĩĩ. Nĩ twakena mũno na wĩ smart. Rĩu kĩrĩa ngwenda gũkwĩra rĩ, ndũgaikare na harĩa thutha uma. Nona haha Njoroge James arĩ, wetherwo gatĩ haha, nĩgetha gavana oka rĩ, onawe ũmuone wega. Ĩĩ. haha ũguo we Ta ikarĩra kĩrĩa kĩandĩkĩtwo reserved. Wona kĩu kĩandĩkĩtwo reserved. Ta thiĩ ikarĩre hau. Ka wa Mwangi oke. Mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega wa Mwangi witũ. Thank you so much. Kwĩna Miss Kirinyaga. Kuja hapa toto. Kaka getĩtwo Miss Kirinyaga, Kirinyaga yothe nĩ yako. Kaka, at her age. Na wewe ndũrĩ ũretwo nginya Mr. Sir James. Salimia watu. Praise God. Praise God again. My name is Ledwina Rose Wamboi. I'm 8 years old. And I am the current little Miss Kirinyaga. I want to thank Anne Waiguru, our governor. And I want to say, I want you to support me to go to India and represent my county so I can go and compete mini Miss Universe. Thank you. Wow, thank you so much. Igua karenda gũthiĩ kũgaka. India. Anĩge gũthiĩ. Arara. Nĩtũkuona ũrĩa kararanga. Ehe. Ebu fika pale. Catwalk. Ehe. Fanya hivi, hebu rudi nyuma tena, upande hapa. Ngoja muone, huku tunawapa Raha Premium. Enda upande hapo sasa ukatwokia hapa. Enda juu Kai mwirorere. Haya, twende. Gai. Ajiro. Anita Alex. Haya, rudi mara ya mwisho. Tukapigia makofi mazuri, tumpigie makofi mazuri. Asante sana mama. Asante. Asante. Twaba toine hanini? Toine. Oka, our brad influencer wa goko Kirinyaga. Kuja mami kwanza utusalimie. Onake no turugamagirira guku. Kirinyaga. Mena Farafara FM. Amundu gwetwo Bruce. Ondo taugire no nginya tukurie nginya iheo cia guku. Karibu. Asante sana Baba Muraya. Thank you. God is good and all the time. Jetago Aida Murugi, de Waguko Kirinyaga, na ningoro de brand influencer wa Raha Premium. Wow. God bless you. Asante sana Aida. Tumpigie makofi mazuri. Thank you so. Runo ko ina riu nigetha governor igire. Kuja Anita. Anita kuja. Unajua venye ulikuwa unasalimia watu, hatukuwa live. So watu wanasema ati haki Karango huwezi ona Anita huko umpatie nafasi ya salimiane. Hebu kuja ndio wajue ulikuwa hapa. Na mwogoda kuona Anita. Haya gaithani Anita. Sawa. Haya. Riu guku gutina watoto wangu. Nimwe mugutwika ciana. See, all of you are children of God. Yes. Si nyote ni watoto wa Mungu. Kwa hivyo nikisema watoto wangu, wewe mnasema kwanza mbote ninakuangalia nione kukataa kusema wewe ni mtoto wa Mungu.
Aya, watoto wangu we. Aki amsemi. Aya, watu huku nje. Watoto wangu we. Mwenye asemi, mwenye hasemi. Aya, acheni najua nyote mtasema. Watoto wangu we. Nimeona watu mpaka anasema Aki mbona huko serious. Aya. Naitwa Anita, nawapenda sana. Nakulanga Kavagara. Shida, lakini nimeamua nitapunguza appetite ili nisikue, nimeamua nimerefuka. Sitaki kurefuka sana, sipendi show off. Juu nikarefuka kidogo hivi, ukiongeza hiyo kelele na urefu kusha. Assembly nitafanyanga punishment daily. Si mnaona hata hili nisirefuke sana, lakini nayo Kavagara kutokula hata wewe hiyo ni crime, si ndio? Imagine mautamu ikinipita mimi sasa. Hata nimekasirika nikimagine hivyo. In the meantime, nawapenda sana. Asanteni sana kwa kuja na make sure ukienda shop Raha. Thank you. Tukapigia makofi mazuri haka nikatoto ketu kutoka kwa Raha Premium. Na kameniambia usipopatia mother nafasi ujue kwenye utaenda home. Ni mgani Anita? Ako wapi huyo mother? Unajua leo tuko na nafasi kubwa. Gavana akifika, waziri akifika, mimi sitakuwa na lingine. Our presiding akifika, mother ako hapa, karibu sana. Good afternoon. Mimi ndiye naitwa Martha Mogo kutoka Joy Millers. Niko na vijana wawili wenye walikuwa na dance hapa. Please come. DJ. Unaona ile 5,000 niliwapatia? Mother fanya hivi. Unaona ile 5,000 niliwapatia? Itumie kabisa saa hii. Si niliwapatia 5,000? Hebu kuja hapa, siongezi ingine. Ako wapi huyo mwingine last? Ataniadhire konyua. Eko ras. Dia huyu. Unataka wengine? Ama uko sawa? Okay. So, kazi yenu ni kidogo sana. Nikiuliza unga ni gani, unasema unga ni Raha. Si ndio? Raha Premium. Raha amazing. Raha ngano. Hamsemi unga ni gani? Unga ni Raha. Nataka unga. Unga wa Raha. Nataka unga. Unga wa Raha Premium. Na usijaribu kuleta unga ingine. Nataka Raha Premium. Kitaka afya. Unga ni Raha. Kitaka furaha. Unga ni Raha, kitulizo cha moyo. Unga ni Raha Premium. Raha Premium. Unga ni gani? Unga ni Raha. Unga ni gani? Unga ni Raha. Nataka unga. Unga wa Raha. Nataka unga. Unga wa Raha Premium. Raha kwa watoto. Unga ni Raha. Raha nyumbani. Unga ni Raha. Raha kwa watoto. Unga ni Raha Premium. Unga ni gani? Unga ni Raha. Unga ni
nataka unga, unga wa raha, nataka unga. unga wa raha premium. Gakimaga kapagara ni kega mono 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 mono. Barikiwa sana. Amor 254. Thank you so much Martha. Asante sana. Uwapatie pia hata kama ni 2,200 ndio wafikishe 7. Lakini ni kama uko na pesa. Kama huna wakae tu hivyo. No, sasa kwa heshima. Najua wageni wetu wako karibu kuingia. Na sasa nataka kurudisha hiki kipasa sauti kwa mwenye alinipatia, ambaye ni MC ambaye tunapenda sana, ambaye tulikuwa tufanya hii kazi na yeye. Anaitwa MC Tony. Ndio na yeye aendelee kutoka hapo. Naitwa Karagu wa Muraya, Baba Muraya wa Kafagara, na mimi nawapenda sana Tumia, na mimi nawapenda sana. Mungu awabariki sana. Aria maratwirorera kuria kwa JCM TV, na by the way twi live. Ndirenda kamera ciothe ciroririo andu aya nigetha nginya andu aria mutigire mawira-ini mamenye mwi guku. Oya moko uguo mumageithie, mageithiei. Ukiona kamera tu mbele yako, msalimie tu, wasalimie tu hivyo. Watu wa kamera tusalimiane, tusalimie wale ambao wako home. Tuwasalimie. Wale ambao wanatutazama pale kwa JCM TV tuwasalimie hivyo. Asanteni sana. MC Tony Oka. Kuja hapa. Uendelee mundu mwe Tibogo. Potop. Wetuweke ati agutinda haha. Thank you so much. Karibu sana ndugu. Asante sana. Tumpigieni makofi Karango. Tumpigieni makofi jamani. We, Karango na no warie. Kadore pesa. Naomba tafadhali. I know we are waiting for our guests of honors, and naomba tafadhali wale wote wenye mko hapa hivi tusimameni tu kidogo. DJ, I know there is the chicken dance. Yenye ulikuwa tusimameni tu kidogo. Nataka we warm our bodies. Simama tu kidogo mahali ulipo. Just stand up.